Thiko imwe thutha wa President William Ruto gutangatha minista 11 munini wa President Rigathi Gachagua acokete na muciĩ kũhunjia ũrũmwe wa Kĩrĩma ũmũthĩ agĩkinya igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gachagua augĩte ambunge nĩ moranĩtwo na andũ arĩa mamathurire, akiuga atĩ aingĩ maramathikĩrĩria ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũteti wa Kĩrĩma, rĩu akiuga ica ikuhĩ nĩ egũtarĩria wendi wake ũrĩa angĩenda Kĩrĩma gĩikare. Weli no urugame na muingi biu kana kureci uhoro yaku maundu macio ni tukwenda kurora muno tugithi hana torete nigetha tugetha tongoria piu twina hakika ati mundu ucio agathiraria na no muhete wira na niari karakiaragia nao na akimacaragira akimenya mwana marenda. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũmbunge, seneta ona kana gavana kuma gĩcigo gĩkĩ wĩkinyirie, o tiga mũmbunge mũtumia Njeri Maina na MCAs atano, Gachagua athiĩte na mbere kuga mũingĩ ndũbatiĩ gũtirikwo nĩ ambunge, mĩario yake ĩgĩũka mweri ũmwe kuma Akenya maregana na watho wa kĩgĩna. Mimi nitakuwa nyuma yako 100%. Gũtirĩ andũ yothelensi ũgathiĩ kana ũke Kĩrĩnyaga kaunti wa Gĩgacĩri. Ono kikanjira na rũciũ nĩndoka Kĩrĩnyaga, I will be there because we have to support you as the leader of Mount Kenya. No nginya tũkorwo thutha waku yothelensi. Tondũ nĩ tũrenda tongoria meciria ũhoro wa nyũmba ĩno itũ katiguo na andũ matangĩreka andũ mahatĩrĩrio na andũ cira wa nyũmba ĩno itũ ũgĩcimwo mũndũ ndĩkoragwo ũrĩ mwega wa andũ aitũ. Gachagua augĩte ayuthi nĩ marĩtie na makendekithia mogarũrũku mwathanĩra-inĩ, ĩndĩ rĩu aramoria mahe mĩario ihinda. Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu. Seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'oru igongona-inĩ rĩrĩ orĩtie mbunge ndĩkahe minista arĩa marendekithirio mweke angĩkorwo hena wĩna maroro ma ungumania. Na sasa ni jukumu ya wabunge wakipitisha yeyote yule waziri wasikize raia kwanza. Simama ndio haya. Raia wakisema hivi msitake tuende maneno ya reject finance bill. Msiseme tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo mna reject. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩ orĩtie county commissioner wa Kĩrĩnyaga ndakaregerie mbara ya njohi nyanangi, kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ciandĩkithĩtie ikuũ nyingĩ kumana na ũnyui wa njohi. Yothelensi ũhoro wa mbea, yothelensi fertilizer ĩrĩa marahũthĩra kũrĩma thaa ici ĩtirĩ kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Akamwana wa Karĩkega Naka nĩ kariũ camba